Tariki 8 mweri ukite aikia a kura makiria ma 300,000 kaunti-inĩ ya Embu magakorwo na ũigĩrĩrĩku wa gũtuithania ũtongoria wa kaunti ĩno mĩaka 5 yũkĩte. Ũtongoria ũrĩa aikari a kaunti ĩno kuma icigo ciothe inya cia ũbunge maraikia kabirũ marĩ na matanya manene. Mũnyaka ũrĩa wĩho nĩ atĩ andũ a Embu rĩu nĩ maramenya andũ othe ũrĩa mahana. Ithuĩ tũkũhoya Ngai tuge atĩrĩrĩ, mũtongoria ũrĩa ũkuoneka gũtũteithia rĩ, ũcio nĩkĩo tũkwamũkĩra na nĩwe witũ. Tũrathura andũ makathiĩ kũrĩa mbia citũ makareka gũtũcokeria maciaro. Ona tondũ ona arĩa mararĩ kuo rĩ, marathiririe nĩ ndĩ tũramona rĩu thutha wa mĩaka igana ĩna tũtonete ũrĩa ciĩko ciao rĩu nĩ hĩndĩ maratwĩra rĩu na makambĩrĩria tũmĩradi tũngĩ twa wana ũguo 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 tũtaramenya nĩ twa ndũĩ. Na ngũrani na mwaka wa 2013 rĩrĩa kwarĩ na ahũrani 5 gĩthurano kĩa mwaka ũyũ kĩrĩ na ahũrani 6 arĩa maretha gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Embu. Gavana Martin Nyaga wa Bora ena tigiti wa kĩama kĩa Jubilee, Senator Allen Kivutia kĩruru kĩa bendera ya kĩama kĩa Maendeleo Chapchap na Gĩthĩnji Kĩragũ arĩ na tigiti wa kĩama gĩa PNU. Angĩ nĩ hamwe na Cyrus Njiru ũrĩa ũrũgamĩtie kĩũmbe, Njagi Kumantha wa DP na Leonard Muriuki wa kĩama kĩa Na Kenya. Ukethera rĩu ciama ino ciĩngĩ, ciama ta PNU, ciama ta NAK Kenya, ciama ta Maendeleo Chapchap nĩ iragĩire vinya thĩinĩ wa Embu nũndũ wa andũ mararũgamĩrĩra Jubilee Embu kũrega kũmanage politics cia county cia kũgwatania andũ vandũ vamwe. Na koguo no tuge ta mwaka ta ũcio wa 2013 andũ mayarũmĩrĩria kĩama na njĩra ya suit. Andũ engi muno makiria na kuria gwetu Embu iguru marumagiria ni marumiririo ũhoro wa suit guti undu tocio mwaka uyu uguo ni twici. Harĩ atandatũ aya hĩtahĩtano ĩkoretwo ĩkĩrĩkana nĩ gatagatĩ ka gavana wa Bora Gĩthĩnji Kĩragũ na Seneta Allen Kivuti. Gĩthĩnji Kĩragũ arĩkire arĩ wa kerĩ mwaka-inĩ wa 2013 thutha wa kũhotwo nĩ gavana Martin Nyaga wa Bora. Siasa ino ino tũthiĩte gavana akauma kũrĩ andũ acio athatũ na arauma kũrĩ andũ acio athatũ. Number 1 undu wa mistake ya Jubilee tondu Jubilee ni irarekererie ite cionthe ithie mwena wa Embu na muno muno nginya gĩtĩ kĩa deputy governor tondu andu ni mangira forgivire Jubilee thurite women rep wana senator kuma mwena wa Embu no ende marosire running mates still kuma mwena wa Embu ni kuminia andu ma eveti ni maregwo mena haki ya kũrũĩra gĩtĩ kĩu. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Manyatta rĩu gĩkĩonekana kũgucĩrĩria o mwao harĩ hĩtahĩtano-inĩ ĩno. Atatũ gatagatĩ ga atandatũ arĩa marĩ hĩtahĩtano-inĩ ya ũgavana rĩu makĩamũra anini ao kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge. Nĩ gĩcigo kĩrĩa mwaka-inĩ wa 2013 gĩtonire gĩturwa ona kĩmwe gĩa kaunti ya Embu. Arabu Manyatta kwĩna andũ airĩ already mararũĩra gĩtĩ kĩa gavana. Koguo rĩu kũraĩ na grievance ya kũgeria kũ-appease andũ ma Manyatta nĩguo maikie kura. Na indira andũ ma Manyatta marocerwo running mate nĩ andũ monthe mararũĩra gavana. Riu ni maratigirwo makiyuria kiuria wana magaikia kura atia mena uma ni makagia deputy governor koguo ndura matena mararikire kuruira umunthi marika kuruira giti kia governor tondu wana magaikiria Kivuti kura kana magikiria Wambora kura kana magikiria Leonard kura giti kia deputy governor already mena kio. Kaunti ya Embu ta kaunti ingĩ cia gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri ũteti wa ciama ũrĩ na itemi harĩ gũtuithania ũtongoria wa kaunti. Hĩtahĩtano ya tigiti wa kĩama kĩa Jubilee gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana yarĩ gatagatĩ ka gavana wa Bora na mũmbunge wa Rũnyenje Cecily Mbarire. Ngwĩciria ũhoro wa kĩama tu ũrokĩrĩra handũ wa president. Andũ matirĩ na thĩna na president marauga nĩ mekũthura Jubilee president no rĩu warora itĩ ici ingĩ o ta ũguo waigua ndangĩkwĩra andũ nĩ moĩ arĩa mararũgama thikũ ici. Kĩama kĩa Jubilee rĩu gĩkĩng'ethana na ciama cia PNU Maendeleo Chapchap na Kenya na arĩa merũgamĩtie kĩũmbe harĩ gwetha ũingĩ wa itĩ cia kaunti. Hĩndĩ ya icera rĩake President Uhuru Kenyatta kaunti-inĩ ĩno ica ikuhĩ nĩeheranire na kũnyita mbaru mũndũ o wothe gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩno ya Embu. Mutatupatia gavana wa Jubilee na seneta wa Jubilee na mjumbe wa Jubilee, ule mtu Karemba, ule Karemba, ule mtu ya Karemba hapa huyu. Jameni, kwa mara ya kwanza tutakuwa na mkorino bunge. Sawa sawa. Na mwaka-inĩ wa 2013 kwarĩ na ũiguithanio wa ũgayania wa iturwa cia kaunti ĩno gatagatĩ ka andũ kuma Embu na aruna ao kuma Mbeere. Na rĩu ũngĩrora ndũngĩhota kuga atĩ nĩ kwarĩ na MOU tondũ nĩ MOU ĩrĩkũ yatũmaga mũndũ wa TNA aikare thĩ na mũndũ wa APK atĩ maiguane we nĩ ũgũthurwo wĩ wa TNA na nĩ ũgũthurwo wa APK. No MOU yo nĩkwo ya draftĩtwe nĩguo kũ fit interest ya andũ arĩa marũgamaga na kĩama kĩa APK tondu mundu apushaga muno agenda yari senator Lene Kivuti na tondu no arwagira giti gia senator na no ambaka gakithinjwa kiragu akĩrũĩra gĩtĩ kĩa gavana. Mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ ndundu ya athuri mũgwanja kuma kanjũ ya athuri a Embu nĩ macokereirie ndereti ĩgiĩ kũgayanwo gwa iturwa icio. Nĩ ũiguithanio wakinyanĩirio mweri-inĩ wa mbere mwaka-inĩ wa 2012. Na nĩ gĩtũmi nginya ithurano cia ũka cia 2013 andũ metĩkanĩrie wega nĩgetha kũgĩe na ngwatanĩro ĩyo, tondũ rĩu nĩ twamenyire nĩ twacokanĩrĩrwo rĩngĩ vamwe nĩ katiba. Rĩrĩa gwatuĩkire rĩu nĩ twatuĩka county, nĩ nonire Mbere na Embu yagĩa nĩrĩa ĩtagwa silent competition kana gũcindana. Aikaria kuma Embu marĩ moe gĩturwa kĩa gavana na mwena wa Mbere kũheo gĩturwa gĩa seneta. Kwarĩ na expectation thĩinĩ wa andũ a Embu atĩ nĩ gũkorwo na kũgayana kwa itĩ. No rĩu tũgĩũka siasa cia 2017 ndeto ya MOU tikwera ĩragire implemented tondũ andũ mapushaga nĩ mamĩtiganĩrie. Ona kũrĩ ũguo ateti aingĩ arĩa mararũgama iturwa kahinda-inĩ gaka na makĩria cia kaunti nĩ mareganĩte na kwĩyeherania na ũiguithanio ũcio na ũrĩa ũrerĩkana nĩ hinya gũkinyanĩrio mwaka-inĩ wa 2017. Siasa ciarekererwo ithiĩ ũguo gũtena any agreement nĩ kũronekana kwĩna fear, kwĩna possibility ya community imwe gũgatura itĩ no ũndũ wa wingi wa namba kana wingi wa ikia kura. No nginya ng'ania akorwe nĩ Mumbere, no nginya ng'ania akorwe nĩ Mwembu, then we are losing it. Tondu riu ni kuga nangikorwa kwina mundu wingi ungikorwa no atongorie wega muno nake te wa community na mundu ucio kaimana ndakona vandu angikate angitongoria. No tariki 8 aikia a kura guku kaunti-inĩ ya Embu nĩo magakorwo na ũigĩrĩrĩku wa gũtuithania ũtongoria wa mĩaka 5 yũkĩte. Kwĩna demands cia wananchi imwe utangĩbota commit. Of course koguo andu arĩa nao mena mbeca mena advantage. Ningakorwo ngirora mutongoria uria angihota gutumenyera maundu maitu, guturehere maĩ twina thina wa maĩ. Mundu athurwo akona kiti kiu ta kiake na nĩ ithuĩ twamũbeire. Rĩu tũtũrĩte tũhenetio nĩ anene, no rĩu rĩrĩa gĩthurano gĩoka rĩ nĩguo tũmonaga, tondũ ta rĩu gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wokire kuma rĩrĩa twathuranire tũtirĩ tuona mũndũ. Tũtirakorwo tũkĩenda mũndũ atĩ ena mbia. Akorwo nĩ incoming governor, sera ciake ena mũbango ũrĩkũ na andũ ake kana na andũ a Embu. Na ona gũtuĩka ĩtetano ĩkoretwo ĩkĩrĩkana nĩ gatagatĩ ka mbarathi ithatũ iria irahũrana gĩturwa kĩa ũgavana, othe atandatũ marĩ na mwĩhoko wa kuga aikia a kura matanyihĩire 309,000 arĩa meyandĩkithĩtie. Na kana ũteti wa mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ ngũrani na wa mwaka wa 2013 nĩ ũndũ tũgweterera. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Embu, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.